Nĩ gicanjama kĩrĩa kĩyumĩririe itũũra-inĩ rĩa Gichuhiro Gikambura gicigo-mbunge gĩa Kikuyu, Aikari makĩenda kũingĩra kũhobanĩria mucii wa mwendia umwe ngũthi wa ndawa cia kurebia, ĩndĩ makora mucii ũyũ ũrangĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi methaĩte na mahamũrithia mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya maingĩ mao. Aikari aya maugite mwendia uyu akoretwo akĩendia ndawa cia kurebia hithanĩtie na indo ingĩ endagia nduka-inĩ yake ta mĩgate na cukari na kana kũrũria na nduthi ĩrĩa akoragwo andĩkĩte imwana. Na ti mũciĩ mũno to nĩ depot ya bangi ĩraneo tũmwana tũnini twĩna maithikiri nĩtuo tũroria bangi na nĩtuo tũrendia kinyagia na hau atoria gũkũ nĩ twarega. Hiyo mikate na nini inaficha nini? Inaficha hiyo mihadarati. Marĩ na matũkũya maingĩ maugĩte ndawa ici nĩ cithararitie mĩturire ya aingĩ arĩ hamwe na ciana cia thukuru na oho gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Ciana cia nginya standard 8 nginya standard 7 nginya 6 gũtirĩ ũtanyua bangi maiagĩra gũkũ nginya ndawa na nĩ akĩte nginya kwendia njohi. Sasa tumengojea sisi tuzaliwe tuonekane, lakini tutazaliwa na wakina nani? Hakuna. Maugĩte mwendia ũyũ agĩũka gũkũ aingatĩtwo kũndũ kũngĩ no mũtugo wa wendia wa ndawa cia kurebia, rĩu makiuga no mũhaka athame kwaga ũguo moe watho moko-inĩ mao, makiuga na nĩ amarutagĩra mĩkana arĩa mathiĩ kwaria ndeto ĩno. Bio anoka kũnyitwo agoka akanyitwo thutha wa thikũ igĩrĩ akoya magũrũ akarekio agoka gũkũ akambĩrĩria gũtũruma akiuga magui marĩa maramũnyitithĩtie munyitithĩtie merwo enja. Ithuĩ tũtirĩ magui tũrĩ gũkũ na nĩwe tũkorete gũkũ agacoka atũra na threat ya kuga nĩ ekũraga andũ ena mũcinga. Ngoria atĩrĩrĩ, mĩcinga ĩno thirikari-rĩ ĩhaga mũndũ o ũguo orage citizen yumaga kũ? Gĩko kĩa ũmũthĩ gĩa borithi kũrangĩra mucii wa mwendia ũyũ gĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ Aikari, kuona nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩrwo no ti ũrĩa ũramathũkĩria mĩtũrĩre ya ciana ciao. Thirikari atĩrĩrĩ ĩgĩthiĩ gũthũkangia kũrĩa thũkangagia ndawa-rĩ gũkũ ĩtigĩte nĩkĩ? Atĩ tũroka tũrũrũnganĩte thigari nĩcio ciraima ngĩti-inĩ gwake handũ ciũke citũrangĩre. Aikari aya mathiĩte na mbere na kũmenereria rũhonge rwa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkĩrĩkana nĩ monganagia mahaki, kuona hĩndĩ ĩrĩa yothe mwendia ũyũ anyitwo na ndawa ciake acokaga kũrekererio. Naoma kwanoka thigari ikaruta bangi tangirĩ harĩa agacoka akarekio tũkamuona oro gũkũ akoiga agakiuga tũthiĩ mbere nĩkũ atoke hapa ahame na akikataa kuhoma tutachoma hapa, tutachukua sheria mikononi, tutachoma hii nyumba zote. Unaona anajenga nyumba za ghorofa yeye ajisaidie mwenyewe na anaharibu watoto wetu. Hiyo ni ukweli? Hakuna haja mtu ajisaidie na watoto wetu ameharibu. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.